Yes. Ndio. Ndio. Reure. Tuko katika bado Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wenzetu basi wana uchaguzi. Wenzetu wana Tanzania. Yes. Ambao tuna mipaka nao. Tuna mipaka nao zaidi ya ngapi? Manake tuna ule wanamanga doko karibu. Actually we share the longest border with Tanzania. Tanzania, yes. Niguo bũrũri atũcĩte border ĩrĩa ndaihu mũno. Because it's also a very vast country. Yes. Nĩ bũrũri naguo wĩ warie. Yes. Tũrĩ border ya kũrĩa the official border points. It's Namanga. There is kũrĩa Lasit. Lasit. Kajiado. Yes. Kũrĩ Taveta. Taveta. Kũrĩ kũrĩa South Coast, kũrĩa Horohoro. Horohoro. The Lunga Lunga one. Kũrĩa rĩu wahĩtũka Shimoni. Ũthiĩ ũthiĩte kũu nginya kũrĩa kwarĩ na macujaa marĩ kuo kana nĩkĩ Kwale. Yes. No ũthiĩ ũthongete. Yes. Nĩ ũgũthiĩ kũrĩa Horohoro border. Those are the official ones. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ kũrĩa South Nyanza. Yes. Isibania. Isibania. And then there are the panya routes. Rĩu icio nĩ iria official border points. Yes. Nĩ ũkĩrĩ panya route Makiri. Na Makiri. Iria ciarĩ the trade routes cia arĩa maiyaga kahũa. Njĩra cia magendo. And some of them were even supported by some establishment. Nĩmeraga kanyoni gakwa wĩhithahi. Wĩhithahithe. Na wonwo kĩ? Ndũrĩ wa miai. I think our differences are historical. Nĩguo kĩrĩ na ũrĩa ũragĩathana bũrũri ũcio. Excellency Mama Samia Suluhu. Yes sir. Hassan. The incumbent. Ambaye anapigiwa mpato kwa sana kama atakaye twaa. Muthenya wa rũciũ nĩrĩo bũrũri wa Tanzania marathiĩ gĩthurano. Yes. Their general election nĩ rũciũ Wednesday, yes, 29th. Rĩu ũmũthĩ nĩrĩo magũkĩrĩkagia campaign. Kwa hivyo kesho nao marauga nĩ gũkĩra tene. Nona magũkĩra tene. Wananga haraka, unajua Waswahili kwa kawaida mtindo wao wana haraka. Hata tumchague sana ni atashinda tu. Of course front runner. CCM oye. Chama tawala. Mama Samia Suluhu Hassan. Na CCM imetawala Tanzania kwa muda. Si ndio? The Independence Party. Yes. Gĩtirĩ kĩahagũrwo. I don't think so. Gũtirĩ kwagia president wa Tanzania tika wa CCM. Ndirĩ na ũma no ndirona. Hebu tuangalilie takwimu ziko hapo mzoni. Tuambie kama kumekuwa na rais kutoka siku za Nyerere. Nyerere. Wa chama kingine isipokuwa CCM. Ndirona. Manake itashangaza kweli. CCM oye. Na nginyagia ũmũthĩ no marakĩoneka me front runner. Tondũ tũranjirie kũrũmĩrĩra ithurano cia Tanzania. Mũno gĩkĩ kĩarĩ gatagatĩ ka mwenda zake hayati John Joseph Pombe Magufuli na Lowassa. Yes, Lowassa. Ilituhusu sana. Huo uchaguzi ulituhusu kwa mpigo. Maanake tulikuwa tunasikia kuna mkono sijui wa hayati Rao na kuna mkono wa Uhuru Kenyatta hapa na pale. Yes. Anasemaje? Mzoni anasema marais wote wa Tanzania wamekuwa kwenye nini? Chama cha Mapinduzi. CCM. Kitambo ilikuwa itwa Tanganyika, ilikuwa itwa TANU. Kitambo Yesu TANU. Ni KANU ya ni TANU ya rebrandire. Igituika CCM hoi. Akawa leta rĩu gũkũ ũkore KANU, ũkore rĩu. But you see from a political analytical point of view, it's the same here. They just rebrand. You see, let us look at the presidents we have had. The founding father, Mzee Jomo Kenyatta. Yes. Alikuwa na chama kipi? KANU. KANU. Mzee Moi alikuwa na chama kipi? KANU. Yes. Mzee Mwai Kibaki alikuwa kwa chama kipi kwa muda ule mrefu sana? Alikuwa KANU. Akaingia na DP ndio ajiri brandi apake duka rangi. Kwa hivyo hiyo ni KANU. Akachukua hatamu za uongozi sio mwingine ila ni Birthday Boy. Nani yule? Uhuru Muigai Kenyatta. Yule alizaliwa kwa KANU. Yule ni life member wa KANU. Alizaliwa ndani ya KANU. Ona kwĩ nĩ arĩ presidential candidate wa KANU. Yes. 202. No, Uhuru was born, I think there was even a KANU flag in their home. Oh, higa kĩndũ kĩa mbere nĩ bendera yake. Ya KANU. Hiyo ni KANU. Pakaja ambaye sasa yuatuongoza, ambaye alichukua hatamu za uongozi. Huyu daktari. Daktari alianza siasa zake wapi? KANU Youth Winger. Alikuwa Youth Winger wakiwa na Cyrus nani? Jirongo. Kwa hivyo mustakabali uliopo ni kwamba hali ni hali hiyo tu. Hali iliyoko Tanzania ni vile hapa tunatumia maudhui, tunaweka vina vya kati na vya ndani kuweza kuweka pazia. Kulia ni TANU, huku ni KANU. Huku tumeongozwa na KANU tangu tuchukue hatamu za nini? Za utawala wa ndani. Tumekuwa kwenye KANU. Na hata atakaye kuja kwenda tu ni mtoto wa KANU. Nina miaka igana kuma independence ni 62. Tuko 62 sasa. Tuko 60 na ngapi? Na mbili. Na mbili. Tanzania ndio shida meke ndo 63 64. Wako mbele yetu na mwaka mmoja miwili. Yes. Leo unaona leo kule TANU KANU. Leo kwa kila tuweka gari. Niko tumenya hakuuga rĩu Wimba Fest tugacenjia tuka Gemi KLS Thayo Festival Ngumo no Goshi Mataha Big Voices rĩu twekĩra kabara variety no rwĩmbo no rũrĩa rwa mũgithi. Wimbo ni ule ule. Wimbo ni ule ule tu. Kwa hivyo mama ako kwa hatamu za uongozi. No rĩu gĩthurano kĩa rũciũ gĩa Tanzania ni unique this time. Yes. Tondũ kũringana na very many observers ona andũ a kawaida ta ithuĩ. We are not expecting surprises. No, no, we cannot bet. Tũtingĩigĩrĩra. Kĩu we can almost guarantee you. Yes. The incumbent is coming back. Actually, I think for purposes of early planning, my president more than my East Africa, ni congratulatory message. Na gũgathiĩ kwĩhĩtithio. They know what they will say. Ona hii nĩ macikianirĩte page-inĩ ciao. Tondũ kũrĩa mama nake nĩ ahihinyire opposition biũ. Rĩu kũratuĩka she is competing against herself. Well, never mind ballot yao ĩna andũ nĩ 17. Contestants yana meho nĩ 17. But largely tiga incumbent rĩ. Yes. Aya angĩ they are neither here nor there. Yes. Tondũ kwĩna Saumu Rashidi wa UDA. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? UDP. UDP. Sorry. Nikumenya yake gitu. Kau ni UDP. Asa mahanini wa Tanzania ni UDP. Kuna ogereto Kunje Ngombale Mwiru. Wa kiama kiana ta Associated Press AAFP. Unaona no hinya gucinda. Yasta Sirwa Mugira. TRP. Yarobi huko nĩ ya matatu. Wilson Murumbe. Kĩama gĩake nĩ kĩhana ngwatanĩro ya ũrĩmi gũkũ. ADC. Kana kanitha ũkona gũkũ kwa Maragoli wĩtagwo African Divine Church. Agastino Lyatonga Murema. NLD. Hashimu Rungwe Mapunda wa CCK. Mapunda kĩu nĩ ta gĩa kũrĩa. Chama cha kazi. John Momose Cheo. Chama chake Makini. Abo. Seifu Amadi Magango. NRA. Kunaye nambari 10 Paul Rupia. UPDP. Sasa hiki ni UDP kaongezwa P. Kaongezwa D. Stephen Masato Ngurube. Wasufu. Joseph Musukuma Mbilinyi. TPP. Neta TSP. Godfrey Zambi. Wa munu. Munu. Leonard Samuela Une arahia kiama kiretwo NCCR mageuzi. Mageuzi ya nini? Michael Ingaleku PPT Prista Nova Ani Mganga Tasikwa Juma Duni Haji kwina DP kuu ona mena ka DP kao mena DP DP moja na haki ambao walitarajiwa kuwa wamempa ushindani mkali kweli mama. Wako kwenye vizuizi fulani. Na wali kwa sababu hii ama nyingine hawakuweza kushirikishwa. Waliwekewa vikwazo. Manake kuna Tundu Lissu wa Chadema. Ucio ni urari the main the opponent ure munene. Ucio ni urari Jacob wako. Yes. Riu ucio ambire agĩikio kang'ũrio. Akĩhingũrĩrwo thitango. Yes. Arĩa ararekeirio ararĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ũngĩaugire tene nawe. Ndũkĩrĩ mũcerere baba. Ndũngĩagĩũkire tene rĩu ai. Rĩu ũgũteithio atia we na yake turamoire ira no mucoro na Luhagi Mpina onu wa ACT Wazalendo oguo Tanzania iko katika hali hiyo. Yes. Ucio ndio mararoka githurano. Na twakura we don't expect surprises. Actually international observers ta kuma ngwataniro ya mabũrũri ma Europe. Yes. Na those boka kwirora ithurano citũ kuona if they are balanced and fair. Ona matiratinda magĩũka Tanzania. Maraugire matie na maraugire gũtirĩ ũndũ tũratanya kũu mũgeni. In fact nĩ ta gũthiĩ gũkindĩra what is already known. Yes. Matinatinda magĩũka observe ku observe gĩthurano. Yes. Tondu mama Samia oire ũtongoria thutha wa gĩkuũ kĩa John Joseph Pombe Magufuli. Brenda ya gũkũ mwena ũyũ tũrĩ andũ arĩa moya gĩtĩ na njĩra ĩyo rĩ. Matithiaga past gĩthurano kĩu kĩrũmĩrĩire. No riu kuria nakuo rwimbo ni tofauti. Yes. Haya basi kila nakula la heri. Mkienda katika uchaguzi wenyu. General elections itakuwa tena Githuairi. Uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu, yes. Naam. Tunachotaka ni amani katika kanda hii yetu ya Afrika Mashariki. Tondu maundu maria marekeka Tanzania namo no matukonie. It's ripple effect even Uganda and Somalia, yes. Rwanda. Yes, and Congo. Ona nĩ makirĩte mũno. Nĩ matuĩkĩte njagatha. Congo. Congo. Congo no tũthiaga na ithuĩ tũkamatheca. Yes. Ngwĩciria nĩkĩo matatũkagĩra maũndũ. Reke tũgĩeterere rũciũ gĩthurano ũrĩa gĩgathiĩ kũrĩa Tanzania. Gũtirĩ nĩ atĩa. Gũtirĩ nĩ atĩa. Yes. Athiĩ baroti-inĩ matue nĩ atĩa. Kura nĩ ciao na itua nĩ rĩao. Oh yes. Thaa 10:50.